Twacokereria mwiroreri wakwa mwende na nĩ thengio nĩ ũguo thiĩte na mbere na gũtwarana na ithũro wega. Tũthiĩ na mbere na gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Makĩria ma arutwo 615,773 a kĩrathi gĩa form 4 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matonyire thikũ ya kerĩ ya kĩgeranio kĩao gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE. Umuthi uma muthenya wa keri kuri arutwo aya na kuria kurerikana ati ugitiri ni uthiite na mbere kugacirithio na njira iria yagiriire niguo gutigirira ati kigeranio giki ni giatabanio na njira iria yagiriire. Uyu haha ni mwandiki witu wa mohoro Arthur Waweru na riboti ino. Makĩria ma arutwo 600,000 a kĩrathi gĩa form 4 no marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio kĩao gĩa KCSE kũrĩa ũmũthĩ uma mũthenya wa kerĩ thutha wa kĩgeranio kĩu kwanjĩrĩria mũthenya wa ira guothe bũrũri-inĩ. Arutwo aya mageririo na kĩgeranio gĩa gĩthwaĩri iratathi rĩa mbere mathaa ma kĩroko na thutha ũcio meka kĩgeranio gĩa gĩthwaĩri iratathi rĩa kerĩ mathaa ma mĩaraho. Minista wa gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩwe ũratongoria mamĩnĩsta a thirikari cia kaunti o ũndũ ũmwe na anyiti mbaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo guothe bũrũri-inĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima kĩgeranio gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyũmba na ũkũria wa matũũra thirikari-inĩ ya Murang'a Ida Mũnano nĩeranĩire atĩ nĩmagathĩkĩte mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio kĩu nĩ gĩatabanio na njĩra ya waragania. Mĩbango yothe ĩrĩ in place nĩgetha mahote gwĩka igeranio ici kinya marĩkie. Nĩ marambĩrĩirie ira na makarĩkia rĩu cukuru ĩno makarĩkia 29 na security ĩho, mĩbango yothe, igeranio nĩ irarutwo kĩroko kwa DCC ikarehwo macukuru na rĩu ona ndĩrenda rĩu gũthiĩ kwa tũthiĩ tũkahingũranĩre nao na ciothe nĩ irakorwo cicilĩtwo wega na ikonanio gũtirĩ mũndũ wonete igeranio icio. Oho Ida nĩ arĩirie arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio kĩu thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Gĩtuto ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ akĩmoria matikae gũikara mĩciĩ-inĩ yao marĩkia kĩgeranio kĩao no merutĩre mawĩra-inĩ kũrĩ makambuni ngũrani ta ma kahũa o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe ona ma thirikari nĩguo matikae gwĩkora magĩkuruhania na ciĩko cia magendo. Icio na tũgacoka tũkera ciana citũ ciĩrutanĩrie na hinya mũno ona marĩkia igeranio merutĩre wega makorwo me useful na matigatuĩke atĩ nĩ marahũthĩrwo maũndũ mangĩ gũkorwo gũtarĩ na kĩ gũtarĩ na thayũ. Koguo tũramera merutĩre ona no mathiĩ ma factory ma kahũa no mathiĩ ona mathibitarĩ na kĩ merutĩre mateithie ona magĩteithagia aciari ao mũira metereire igeranio ciume na no ndoiga rĩngĩ haha atĩ kwĩna TVET ithatũ ciĩ gũkũ Murang'a irathondekirwo oro rĩu mĩaka ĩno in the last 5 years na kũrĩ na university na Murang'a University of Technology na kũrĩ na ma university mangĩ mangĩthiĩ na ciana ici ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kwĩna maica mega mao tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na thirikari nĩ ĩrekĩra mĩtaratara yothe nĩgetha bũrũri ũyũ ũkinye kinya harĩa tũrenda ũkinye within the vision 2030. Ngĩtenderithĩria metha ya mohoro ya Gĩkũyũ TV ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arthur Waweru. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũmbunge wa Narok ya rũgũrũ nĩwe Moitale Ole Kenta nĩorĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ gwĩthema na mĩario ĩrĩa ĩngĩthararia thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na gwĩthema na ateti arĩa makoretwo magĩtabania mĩario ĩngĩthararia thayũ oro ũndũ ũmwe na rũmena kũrĩ kabira gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria Kenta nĩ atĩtĩrithĩtie na kuga atĩ harĩ bata aikari a gĩcigo gĩkĩ gũkorwo na ũrũmwe ta ũrĩa makĩrĩ naguo hau kabere mbere ya gĩthurano kĩrĩa gĩatabanĩtio mweri-inĩ wa kanana na kũrutithania wĩra hatarĩ gũtonyia ũteti thĩinĩ wa biacara ciao. Kenta ũrĩa nĩ mũmbunge wa kuma mũngano-inĩ wa NASA augĩte atĩ ũteti wa gũthararia thayũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na ũguo akauga atĩ harĩ bata kũhunjia thayũ nĩguo bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ine ningetaka kuwahimiza hasa watu wa Narok County na hasa Narok North constituency ambayo Narok Town iko. Mnajua vile tulipiga kura tarehe 8 mwezi wa 8 ikakwisha, kura ikarudiwa. Tunajua vile tulipiga pia kura wakati huo. Kuna watu hawakutokea na kuna watu walitokea, lakini wakati huo hakukuwa na mtu yote aliyezuia mwingine kwenda kupiga kura. Ningetaka tu kuambia kitu tunataka kudumisha ni amani. Amani Narok tudumishe. Tuache maneno ya kuingiliana kama makabila. Tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Njoki wa Karĩithi nĩ kũrerĩkana atĩ rĩu nĩ atugĩte mũtumia ũngĩ ũrĩa gũtaramenyeka kũrĩa oimĩte. Kũringana na Njoki augĩte atĩ mũtumia ũyũ ndoĩkaine kũrĩa aumĩte na rĩu nĩ arakĩũria mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩkorwo akĩmenya mũtumia ũyũ akorwo akĩaranĩria nake nĩguo gũteithia mũtumia ũyũ akorwo agĩcoka mũciĩ gwake. Yoka. Cũcũ ndacemanirie nake nduka-inĩ, akĩngora harĩa ngĩendia nyanya, agĩikara thĩ. Twahurũka ũtukũ nduma yaingĩra rĩ, ngĩmwĩra cũcũ kwanyu nĩkũ, akĩnjĩra ndanjokeirie, anyumirie o thutha ndamwĩra etunye nduma. Agĩũka agĩikarĩra gatĩ harĩa, ngĩkĩhiũhia maĩ tondũ arĩ na gĩko mũno ngĩmũthambia na ngĩmũcenjia nguo, tũkĩrara nake. Na kuma hĩndĩ ĩyo atũrĩte gũkũ nĩ tũmũmenyagĩrĩra na nĩ tũmũheaga gĩa kũrĩa na ndahũtaga. Koguo niĩ ingĩũria andũ ao no moke gũkũ Kandara, Nguthũrũ, Mũrũka sub location itũra rĩa Nguthũrũ, Gatumbũ, maimĩre Makenji, mambate nginya Gatumbũ, makinya Gatumbũ morĩrĩrie cũcũ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa, morĩrĩrie cũcũ ũrĩa ũratũraga haha Gatumbũ kũrĩa arĩ, kwa nyina wa Mũthoni kana gwa Karĩithi. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ na mũrigo wa cũcũ ũyũ, tondũ kuma rĩrĩa okire gũkũ nĩ aikarangĩte, nginya rĩrĩa tũronire arĩ rĩu arĩ wega, tondũ tũreciragia nĩ arĩa mokaga magĩthiaga, nĩ mũndũ gũka acoke aririkane kwao acoke. Tũrona matukũ nĩ mathiĩ mũno, rĩu tũrona arĩ wega, no rĩu tũracoka tũrona ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kũhũthĩra media, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ ao. Ere twĩna cũcũ wao gũkũ itũra ritũ rĩa Gatumbũ, na no twende athiĩ handũ hega. Gwitũ nĩ gũkũ na ngoragwo ndĩ wa na gũkũ Mũrang'a. Baba witũ etagwo Thakayo. Ĩĩ wa Wanjikũ. Wanjikũ nĩ niĩ. Nake Ngai nĩ aharũrũkirie nĩ kũmenya ũrĩa gũtwĩka. Nĩ kĩũndũ agĩkua kĩa ngage. Tũgwĩtwo Sam tukihoka atĩ mũtumia ũyũ nĩ agũgĩkorwo akĩmenyekana kũrĩa oimĩte. Rĩngĩ ona no korwo bamĩrĩ yake nĩ ĩratangĩka mũno gwa kahinda gaka. Kumana na riboti ĩyo ya kuma kaunti ĩyo ya Murang'a, reke rĩu tũmũrĩke ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio mũthenya wa ũmũthĩ.